Namba ya andũ arĩa maragunĩka na kĩgĩna kĩa andũ akũrũ, ciana cia ndigwa na arĩa marĩ na mawathe nĩ yambatĩrĩte na andũ 700,000. Mwandĩki mũkaru rũhonge rwa maũndũ ma mwanya Joseph Mutari oigĩte thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ikundi ici iria nĩ andũ milioni 1.9 kũmateithĩrĩria gwĩtiria morũrũ ma mbura ya munĩko. Because of this particular kind of emergencies that we have just disbursed 2 billion, 2.1 billion to be precise, which has gone to the people. Actually, as we talk, they are taking it. Mutari ekwaragia hĩndĩ ya ũheani wa ũteithio wa irio kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro wa mbura mwena wa Mathare. Immediately by 15th of next month, 20th, we are again onboarding now, plus the 1.2 million Kenyans, plus the new 700, that is 500 that the president guided, and we have also discovered that those who have left the payroll, about 200,000. Uteithio no wa muigana wa ciringi milioni 1.5 ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andĩki a karu kuma ministry-inĩ citiganĩte arejera gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa mbura makĩria gũkũ Nairobi. Tuko na mchele gunia 50 za kilo 25, tuko na maharagwe gunia 20 za kilo 90, tuko na dengu gunia 20 za kilo 90. Kuna 16 units huku Nairobi yenye iko na watu kama nyinyi. Tunajua Mungu atatusaidia. Hii yenye tumeleta itawasaidia pia, wale wengine wa units zingine watasaidika. Kumĩtwo thutha nĩ Salome Biako mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrũnga mĩtugo, Engineer Joseph Boguo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara na ũkui, oro ũndũ ũmwe na Aurelia Rono kuma rũhonge-inĩ rwa ũruti wĩra wa mbunge. Mimi na mwenzangu katibu mkuu wa manyumba, yani housing, tumeweka mikakati kuona vile tutawatengenezea affordable housing. Pia nyinyi mujiandikishe, ndio kila mtu, na hii ni a very big priority ya His Excellency the President, kwa kila mtu awe anaishi kwa nyumba ambayo ni nzuri, awe anaishi kwa dignity. Ũteithio ũyũ ũkĩte rĩrĩ a Kenya kuma ituri ciothe mathiĩte na mbere na kũheana ũteithio wa irio na indo ingĩ. Ũmũthĩ kĩama kĩa ODM manyitanĩire na gĩkundi gĩa mũtharaba mũtune makĩruta ũteithio wao. It is worth noting that no one has ever become poor from giving. The generous donations from Kenyans towards this cause is a clear indication that we all care for our fellow countrymen. Anini a mũtongoria wa ODM Wycliffe Oparanya na Hassan Joho moigĩte gũtirĩ mũkenya wagĩrĩirwo nĩ kũgirĩka nĩ kwaga gĩa kũrĩa, rĩu makĩhingũra mĩrango kwamũkĩra ũteithio makĩria. Ukiwa na mabati leta, ikiwa uko na unga leta, ikiwa uko na magodoro leta, ukiwa na vitabu leta, ukiwa na kalamu leta. Ũteithio ũyũ ũkũheanwo mwena wa Maĩ Mahiũ, Mavoko, Budalangi, Gĩthumo, Mathare na matũũra mangĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro wa mbura. In this together as Kenyans, indeed as human beings. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa